Rĩu rĩ itanakaribisha mugeni wako ndirero kwina 2 days of open heaven kiumia giukite na muthenya ucio ukarugurio ni Pastor Ngaruiya. Muthenya wake ni Wednesday na Reverend Kefas. Literally tuguciika separate ndoge twekite combined literally tuguciika separate nigetha ndimahe mundu akona time yake njiganu tondu hindi ngire ndagaririe mathaa makenyiha muno ndikoguo ya Pastor Ngaruiya gakorwo itumitaga church without limits ya mwaka uyu koguo ya Pastor Ngaruiya gakorwo Wednesday mahindo tamaya na koguo ndo akona mwekesho wa kuhoera andu itu aria meja wa bururi kana aria matwiruragira kugerera mtandao nikio twamita church without limits koguo we handu hothe thiini wa thi ni twagukaribisha thiini wa mahoya maya twako tukihoera partners supporters fans itu othe aria matwiruragira na makoragwo hamwe na ithuĩ mahinda mothe ona aria maigithagia na ithuĩ ucio ni muthenya special muno koguo tugakona mithenya iri Wednesday na Thursday. Wednesday tugakona Pastor Ngaruiya na Thursday tugakona Reverend Kefas no tugakona program iyo ina andu magaiko makiina of course worship rukoguo ni muthe wa fata muno kana mithenya iri ya fata turamita 2 days of open heaven. You can't afford to miss this. Na koguo ikona request yo ya mahoya ungekorwo nayo gwiciria no utwandikire ifataro ndio ungekorwo nayo kuhetukira na beno 0718 443333 0718 443333. Iyo niyo namba ĩrĩa gutuma prayer request yaku. Turamita 2 days of open heaven Wednesday na Thursday kiumia giukite. Wednesday tugakona Pastor Ngaruiya na Thursday tugakorwo na Reverend Kefas. Turamita church without limits 2022 to last year twali nayo na no akona session ya ona gukiina ndiramenyithio mundu gwitwa Elijah John ne gakorwo guku akirigithia rwimbo live na uhoro ucio korwo ni mwega na ndikioi na maundu mangi maingi magakorwo makihaneka mithenya iyo iri rikuguo no utume request yaku ya ihoya kwetukira 0718 443333. Riu ungemis ni kwenda gwaku twakona mahoya manene muno makiria ma gukimuhoera inyue mutwiruragira mwenja wa bururi na kuria kunge guothe ona aria me Kenya matwiruragira kuhetukira mtandao no twakona muthenya ucio tukimuririkana nituna mutukenetie muno na ona ithu no nginya twage gukorwo tugikimuiga ithenya-ini riu nigetha mutiga gukiriganira ni njui moko na muriganire ihinda inene muno makiria but muthenya ucio tutengete thiku icio cieri ni undu wanyu rikuguo no wega ukiririkania murataguo ya Pastor Ngaruiya ikambiriria thaa 4 cia rucini Wednesday na ino enge ya Reverend Kefas ikambiriria thaa 5:30 cia rucini. So please aikorwo no igwa ndumirerio kinyerio ngimwiruragira nake nigetha ndakahetukwo ni muthenya ucio ni muthenya wa fata muno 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 makiria thiini wa muturire wa o umwe wanyu twiruragira mahinda mari mothe.